Gukirite kieha kinene na maithori guku Soweto Kayole kaunti-ini ya Nairobi kuria njerete utuku wa umuthi. Lakini mioyo yetu inaweza tulia kidogo. Mtoto akipata justice akudeserve. Thutha wa kana kanini karia karoikaine ta Tinsiri wa Muyu gukorwo koragitwo na mwiri wako gateo iguru wa buroti iria i hakuhi na yao thutha wa gukorwo korire muthenya wa Jumamothi na njira ina kiriga. Kichwa imebondeka hapa. Tumekuwa postmortem. Mebondwa. Ni kama ukiangalia vizuri but there's no wound but imebondwa. Yes, otogo ndakoro gikumenyithia mururi wa Paxson TV muthenya wa muthi ari muthenya wa Monday thaa 1:30 kwa kuma gukondo kikineta Soweto guku ni Kayole mucii munene wa Nairobi kuria gugikirite kieha na maithori thutha wa mwana umwe munini gukorwo orire muthenya wa Jumamothi na thutha mutheri thutha gukorwo agiethwo utuku na muthenya aracokire gukorwo oragitwo na mwiri wake ugatiganirio handu nyumba-ini. Ni ndeto ina kieha muno na tondu aikari agoku makiri haho gudira gukorwo ngianania nao o ndumwe na andu a family makorwo magitutariria uria gwakorirwo gugithie na mbere. No tuciria Ngai ni undu wa kana kau karoragirwo ira tondu ni kiundu kina rugo muno kuona ati mwana munini wa miaka 3.5 ati ni akuragwo na hatari gitumi kiria kiramenyeka gitumi kiria mwana ucio uragirwo itura riri na ruo tondu ti kaundu kega by the way no twina ihoru by the way no nani ni ndakana gukuona tondu ugakunyitirira bado na family iyo tukuga Ngai akurathime na rathime ira wa moko maku no kiakorwo ihatikaine Ngai agakuhatura. Amen. Sawa, thank you. Maritwa makwa njitagwo Steven Ngari Gitonga na njikaraga guku Kayole. Nini ni guka wa kana kau karonekire koragitwo kana kau twari nako ha kindu ta thinacara getagwo Tinsiri wa Muyu ne kana ka mwiritu wakwa no ri tugiikana nako ha nginya ti kindu ta thinacara agakinywa cai no kuma njari ria ciana ithia guthaka ri tugici tweteria ati kindu thaa imwe ati mwana ni agucoka ri mwana ndacokire niguo twanjirie kurania ng'ania wa Muyu eku kwana wa Muyu eku riu ni ti andu othe manjie gwika ati kwanjia kuhanga ite kwa ethu oko kwa mutumia to ni kwa twambire guthie to ni jirani itu no tugithi tukimwaga ya twamwagire ni ti andu manjie kururumuka andu manyitane manjie guthiruka guku twakimwethira guku tukimwetha nginya kindu kuma thaa 1 nginya thaa 6 thaa 8 twari tugithiruka guku no ndeka mucio tukikoma no twahurire riboti maborithi mothe no ndeka muico ri tugeterera ati rucini ri kana kuri borithi agutuhuria riboti kuri mwana utwaritwo station yo yothe niona ndambire kuroka ya kwa dio angi magithie ingitagwo Soweto angi magithie na kureka yore wanu no twinjira-ini o miethere-ini tutahurirwo riboti ri nio twacoka kuhurirwo thimu ati kwina mwana woneka itathie murore kana wanyu twacoka guka ri twakora niko twakorire andu aingi na haha buroti ino riu kuma ino itu ri buroti haria kienda ri thutha wayo ri niho twakorire kana kaigireirwo kiri-ini slabu-ini riu tukirigwo nu waruta mitigo iyo muthenya uri kora ndio kwari Saturday hwaini hwaini nirio koria kindu thi kuma riu tuge ona ni kuma tondu na mwanake hari mwanake wi guku ni akahurite kindu mbica 6:20 uguo no gwikinya thaa 1 mwana ni riorire no ni nginya 6:45 ri nionekire koguo mwana ucio no kone hijackirwo between 6:45 na 7 ati athiete ko matigane mamu wao thaa cigana ni kwathiete mamu wao nini ndamutumite athie cyber aturutire form cia KRA tondu mari ni metitwo ni cucu wao koragwo na gukamuru makirwo hari zawadi magurirwo atu mwana ucio atwarwo riu Kamira agitwarwo saruni na akirikirio saruni na agiuka riu meterire ati mamu aume kuya kiria kuturutira kiria KRA form ri eteire mamu amwe mathie Kamurure nirio mwana ona twamuhuragira ri kiria cyber-ini mwana nirio mwana agire riu muracokire ati kumumenya ati hau riu nona na hau atetwo ri munyaka ateirwo handu gicirabu-ini kia nyumba yakirwo gikorwo gicirabu riu nona gicirabu kiu aigireirwo iguru andu ungiona broti imwe next ri niki ifacite gicirabu kiu
rä koguo rä majirani rä acio makåmburoti rä gwĩcia nĩo maumire rĩu ithuĩ nĩ thimũ twahũragĩrwo atĩ kujeni mwangalie kama mtoto nĩ o kũrĩa mũndũ arĩ nĩona ndauma ndani na kũu ndiona ndoire nduthi ngĩũka ihenya ngĩkora aya andũ othe maihũrĩte kwaihũrĩte andũ aingĩ mũno kwarĩ ta andũ makiri na ũguo nĩ ũmwe ira twakĩmwe twamũtwara kĩrĩa tũramũtwara kĩrĩa mocarĩ tũrerwo twa promise postmortem nĩ ũmũthĩ nĩyo tuma tuona mwana kũriganĩra tuonirio mwana rĩ we ndagĩkĩtwo ũndũ mũru no mũtwe warĩ damaged kabisa na gũkũ mũgongo gũkũ kĩande haha kĩnyamũ gĩkĩ ahũrĩtwo akabunjangwo koguo nĩ kũrigwo kana nĩ mwana gũkĩgũthithanio kana nĩ atĩa na mũndũ ũcio akĩrĩ na niĩ ĩrĩkũ tondũ no nĩ kũroneka nĩ ta mũndũ wa area ĩno na tondũ nĩ ndoririe nona kũu gĩcĩra gĩkĩ ũguo muoka nau mbere hatirĩ kĩrĩa hatirĩ nakĩo wĩ through koguo rĩ mwana ũcio na okorwo nĩ na hau arĩ rĩ either agereirio maburoti macio ma kĩanda kana akĩũo nĩ mũndũ agĩkwerĩkagwo agĩcabiricwo ũtukũ ũguo nĩguo tũreciria no tũtikĩrĩ na ma tondũ maũndũ macio makĩrĩ kwa DCI rĩ tũtingĩeterera tuone riboti ĩrĩa ĩno nĩ gũkoretwo na maũndũ ta macio kana niĩ ta ithuĩ ciana icio nacio airĩtu akwa othe ngoretwo ndĩ nyũmba ĩno ta mĩaka 30 kĩndũ na ndirĩ ndaigua kaũndũ koru kana kĩ na ti ũthũ tũkĩrĩ na mũndũ o wothe nĩ ndi ndahĩtania na mũndũ wothe korwo nĩ mũirĩtu ũcio ndi ndakĩigua atĩ njĩtĩirwo cira atĩ kwĩna kĩ gũtirĩ no ũkarigwo akoragwo na ciana cigana akoragwo na ciana 2 na nĩ arĩ na mũthuri no maikaraga Kamuru na nĩkuo rĩu macoka gũkũ nĩ gũka mokĩte ciana rĩ mokĩte kĩrĩa marekĩte rĩ ciana nĩ gũka ciokĩte tũkĩona gũkũ rĩ na kũu maikaraga Kamuru rĩ maica me igũrũ mũno ngĩmwĩra handũ ha gũtinda mũgĩthomithia ciana niĩ twaririe nake nginya na mũthuri ndagũthomithia ciana cukuru ma goro rĩ na Kayole kwĩna cukuru cia raithi rĩ rĩu ta kũu ndaigua ngarĩhagĩrwo makĩria ma 15,000 tamu gũkũ nona nĩ 3,400 ngĩmwĩra atĩrĩ andũ a gũtwaste mbeca na ti mbeca nyonekire mũtangĩũka tũikare mũtangĩũka mũthomithie ciana gũkũ na tũikare gũkũ no itheke nĩo marĩhagĩra cukuru we no tũmaga mbia cia ranji cia kĩ na cia kĩ koguo hatirĩ ũndũ marĩ between ti aciari kana kĩ aca koguo tũtingĩcukuti maũndũ ta macio koguo nĩ ũkora tu wa haha tu nũhu wa mũndũ gũkũ hihi ũngĩenda kuga atĩ ũngĩenda kwĩra thirikari atĩa niĩ kĩrĩa tũrahoya kĩnene tondũ mwana nĩ agĩthire na tũtirĩ no ndũngĩ tũngĩgĩka rĩ nĩ agĩkuire rĩ o justice ya mwana ũcio ĩngĩoneka no tũkene atĩ mwana arĩ grade K nĩ hĩndĩ karakorirwo mwana ũcio nĩ wa mĩaka 3.5 koguo nĩ hĩndĩ karakorirwo kaingĩra gĩtagwo play group ici cia play group 1 nĩ hĩndĩ rĩu araingĩrire tamu ĩyo ona ndaninĩte tamu nĩ hĩndĩ araingĩrire tamu ĩyo sawa nĩ toĩ na kĩha mũno mwĩroreri kĩatũgeithio nĩ cũcũ kana kwambia rĩtwa ithuĩ ndĩramũkiria riboti marĩtwa makwa nĩ Beth wa Mũyũ nĩ nĩ cũcũ wa mwana na ndĩ mũhonoku riboti ĩrĩa yatũkinyire mwana witũ nĩ orire kĩndũ 6:45 hau kinya 7 nĩrĩo twamwagire tũkĩambĩrĩria kũmũcaria nĩ twaingĩrire maburoti-inĩ maya mothe na gũtirĩ handũ twakĩmuonire kinya cioro-inĩ tũgathiĩ balcony-inĩ tũgathiĩ tũkĩmwaga rĩu nĩrĩo twanyitanire tũkĩamba ngĩthiĩ gwa mũtumia ũyũ ngĩmũrora tondũ nĩkuo athiaga gũcera pole sana tukimwaga pole sana ndio tena kĩha mũno mwĩroreri na ngwĩhoka maabitha a thirikari magĩrĩirwo gwĩka kaũndũ nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩgacĩrithia ũgitĩri gũkũ na tondũ ndĩrakorwo ngĩigua ũndũ nĩ ũndũ wambĩtie gũthiĩ na mbere gũkũ tondũ na tarĩu thaa ici ũguo tũrakorwo tũkĩanĩrĩra kwĩna mũhuhu atĩ kwĩna
mwana ũngĩ nake ũkorirwo akĩgerwo ngero o teo mũthenya wa mũthĩ no nĩ ũhoro ũtekĩrĩtwo mũkonde tũgũkorwo tũgĩka uchunguzi nĩguo tũkorwo tũgĩkũmenyithia. Nĩ tũkoretwo tũkĩmũcaria ona twakomaga ta ithuĩ twakomaga thaa 9 na ti gũkoma nĩ ta gũikara twetereire thimũ o kũrĩa ĩriuma police station twaga twokĩrire thinacara ona gũtirĩ wethambire no kũharũkia nguo tũgĩthiĩ kũmũcaria. Twathiĩ nĩ twathire makanitha-inĩ nĩ tondũ twagayanĩte andũ ngurubu ithuĩ tũgĩthiĩ ũguo tũgĩthiĩ tũkĩmũcaria kanitha tũgĩthiĩ makanitha-inĩ ithatũ na haha tũkĩmera matwĩkĩre atĩ kana kwĩ mwana maraigua ũrĩte. Tũgĩcoka tũkiuma hau tũgĩcoka ũguo gũka kwĩra mũtumia wa kanitha wa PCA wa Soweto atangathithie kwao kanitha-inĩ rĩ nĩyo twacunganire na mũtumia na mũndũ wa nduthi magĩtwĩra inyuĩ mũracaria kana thiĩi mũrore kana nĩko konekana hau mathioya na hau kĩanda. Ithuĩ rĩu no gũcoka twokire ihenya tondũ twatũngirwo na harĩa tũgĩũka ihenya nĩyo twerirwo ge kũu igũrũ. Rĩu yambindire tũhambe ngoroba ĩ hau opposite hau nĩho twakorire nĩ hau rĩu nĩho mũndũ onagĩra wega nĩko karĩa gakomete na gakomete wega mũno. No ũmũthĩ narĩo nĩ tũthire postmortem na nĩtuonirio no mũtwe ũpasuĩtwo ũru mũno haha ũguo hothe ũkapasuo ũru mũno haha nĩ aimbĩte na akahana ta kũndũ tarahutahutĩtio ũthiũ no gũtirĩ handũ hangĩ twĩrwo ge clean mwĩrĩ wothe tiga o mũtwe. Gũtirĩ handũ kageretwo ngero no mũtwe hau kapasuĩtwo ta kĩndũ karingĩtwo nakĩo kĩritũ kana gakaringithio rũthingo. Ngĩra kwĩra atĩ maabitha thirikari officer ndingĩenda kũmera matũhe justice tu ya mwana ũcio nĩ tondũ mwana ũcio nĩ mũnini mũno na ti ũru arekĩte mũndũ na tũtirĩ twakorwo ũru na mũndũ. Tũikarĩte plot ĩno na gũkũ no kuo ndahikire ngagĩra ciana ciakwa gũkũ ngacirerera gũkũ nginya hau makinyĩte no ũyũ nĩwe kĩhinga gĩakwa. Rĩu tũtirĩ twahĩtania na tũtirĩ twagĩa ngucanio atĩ na mũndũ wa buroti. Rĩu ngakĩrigwo nĩkĩ maroragia mwana na nĩkĩ ngauga justice ya mwana yoneke tu tondũ hena ruo. Mũrutamani ũrĩa wamaigua gũkũ rĩngĩ kana ndamaigua mĩaka ĩyo yothe njikarĩte gũkũ ndamaigua. Maya nĩmo ma mbere niĩ ona nyonaga o magathĩti-inĩ na ma-TV-inĩ ndeciria ũndũ ta ũyũ no ũngore. Tugeithio ni tumeji haha ugu naweza ongea kwa Kiswahili pia kwa sababu ya wale watu ambao wataelewa. Kwa majina zangu naitwa Alice Mombi. Mimi ni auntie ya Wamuyo. Wamuyo is my niece. Mtoto alipotea hiyo masaa tu imeelezwa around 6:45 on Saturday. Na tukaanzia safari ya kumtafuta. Hatukupumzika ila wakati tu tulinotice mtoto hayuko around hata hatukukawia na tukaanzia safari ya kumtafuta pamoja na wamama wa hii area yote. Tulishikana kweli, wamama walitusaidia mpaka wanaume. Tukaanza safari ya kumtafuta huyu mtoto. Na huyu mtoto si mtoto ati yule ati very easy going ati unaweza mwambia twende aende. Hapana, hata mara mingi anakataa watu kabla mzoeane ndio aweze hata kukusalimia, inachukua muda. Kwa hivyo sisi ilituchanganya sana mtoto, nani huyu anaweza kuwa amechukua mtoto. Tukatafuta kwa manyumba huku, kwanza tulianzia kwa wamama huku mahali anaingia kwa turafiki.
tukamkosa, tukaanza kumuita kwa hizi maploti zote, mtoto hapatikani. Sasa tukafika post, tukaripot, post iko hapa Soweto, tukaripot, tukaenda hivyo kwa DO, pia tukaripot, tukaenda station nyingine inaitwa Mugendi, pia tukaripot, na pia tukaenda Matopeni kunaitwa sewage. Pia huko tulienda na tukaripot kila mahali. Walienda tu wakachukua tu namba zetu na wakatuambia in case of anything watatupigia. Lakini tunashukuru pia walitupatia tu hope, wakatuambia mtoto atapatikana. Sisi tulirudi tu tukitafuta mtoto. Huyo mtoto tulimtafuta mpaka saa 8 na kitu usiku. Hasa hapa tukaona inaweza kuwa 50-50. Saa hii kupata mtoto ni ngumu. Tuseme hata tunasema labda aliingia kwa mtu, huyo mtu akasema alale na yeye ampeleke station asubuhi. Sasa sisi tukakubaliana tulale ili asubuhi hata tupate hata nguvu ya kuanza safari. Lakini kama mimi tulikuwa na baba ya huyo mtoto hapa tu mahali panaitwa Mathioya, hapo na wamama wengine tulikuwa hapo na the uncles, 2 uncles. Nikaona baba mtoto hiyo kitu inamsumbua sana, tukisema tuende kwa nyumba tupumzike ndio asubuhi tuanze safari. In fact alisema ataenda, wao walibaki tu hapo kwa magari, wakasema labda tunaweza ona mtu labda atasafirisha huyo mtoto usiku or anything tu ila tu kuwaza tu. Sasa wao walilala tu hata hapo tu kwa magari hapo nje. Sasa wengine tukaenda kwa nyumba. Sasa asubuhi tunaambiwa kuna mtoto amepatikana na hapa nyuma. Tuangalie kama ni yeye. Sisi kwenda kuangalia, kumbe ni mtoto wetu Tinsley. Malalishwa tu anakaa kama mtu wako kwa usingizi. In fact hata alikuwa amevaa kiatu moja. Na ingine tunaiona hapo chini. Hiyo kitu imetuuma sana kama familia. Kitu tu tunaweza omba ni justice ya Wamuyo. Huyu mtu ya kudeserve hiyo kifo, kwa sababu amekufa kifo ya uchungu. Kichwa imebondeka hapa. Tumekuwa postmortem. Amebondwa. Ni kama ukiangalia vizuri but there's no wound but imebondwa vibaya. Maneno tunataka tu ibaki kwa DCI kwa sababu wanaendelea na investigations. Lakini kitu mimi naweza omba ni uchungu sana mtu kuluzi mtoto wake namna hiyo. Kwanza kwa mama yeyote ambaye mzazi yeyote tu, hiyo kitu ni uchungu hata sana. Naweza ongea on behalf ya mama ya huyo mtoto, hata alilia anasema I wish wangeniua mimi badala ya kunifanyia mtoto wangu hivyo. Sasa sisi tunashindwa hizo dakika kidogo na mtoto anapotea kabisa. Hakuna mtu alimuona akichukuliwa, hakuna mtu alimuona akiuliwa, hakuna mtu alimuona akiekelewa kwa hiyo slab, na hiyo slab iko hapa nyuma. Our hearts are bleeding. Sisi tunaumia. Hata mkituona hapa tunaumia. Hii kitu imetupata abrupt. Si kitu tulikuwa tumejitayarisha, and we need to lay her to rest. Tunataka tumpatie at least a befitting burial, kwa sababu ni mtoto tulimpenda na Wamuyo kweli alipendwa. Hata mama wanaweza wako kuambia, kila mtu alikuwa nasikia ati Wamuyo wako hapo. Kila mtu tu ni nduru na machozi, kwa sababu ni katoto tu kazuri, akange kujibu vibaya. Sasa tunashindwa tu huyo mtu mwenye ameamua tu kutufanyia hivi inaweza kuwa ni nani. Ombi langu mimi kama mtu tu, zaomba tu asifanyie mtoto wa mtu hivyo. Hata kama kuna anything, watu husova or just anything, hatusemi ni anything kwa sababu hakuna hata mtu ukifika mahali ati unaweza ua mtoto wa mtu, tunaweza hata shindwa ni nini hiyo. Tunaomba tu hivyo, na zaidi kama haki mnaweza tusaidia financially as a family. Ile jambo limetukuta tu. Mtoto kuna vitu mingi sasa kama hizo postmortem, vitu tunafaa kununua, all those things ndio tuweze kumpatia a befitting burial. Tunaomba kama mnaweza pia tusaidia kama familia ili haya mambo yaweze
kutimia, na pia kwa serikali tunaomba sana muweze kutulinda, muweze kutulinda tu sisi wananchi. Wengine tuliwachagua, tafadhali tukiwalilia mkuwe mnatufika karibu, kwa sababu wengine wetu huku chini tunaumia sana, na mambo kama haya yakiendelea yanatuuma sisi kama wananchi. Tunashindwa kwani tunaishi wapi. Hiyo tu, lakini zaidi ya yote justice for Wamoyo. Justice for Wamoyo. Mtoto wetu hatarudi. Hatutawahi muona, ndio. Lakini mioyo yetu inaweza tulia kidogo. Mtoto akipata justice hakudeserve hiyo trauma yote. Sisi hata familia sasa hata tuko na uoga, tunashindwa na who can be the enemy. Lakini pia nimesikia kuna mwingine amepatikana ameuliwa na hapa chini. Kwa hivyo ni kuonekana kuna insecurity kwa hii area. Tafadhali serikali mtufike karibu, sisi watu wa Soweto tunaumia. Watoto sijui tutaficha wapi. Mtoto anapotea usiku, asubuhi anapatikana amekufa. Hiyo kitu ni uchungu sana. Ni hayo tu. Poleni sana. Na hapa najua kuna watu maybe wanaweza taka kuwasaidia, kusupport kusimama na mama. Sijui kama uko na namba yake, uweze kuwapatia pale. Na ni uchungu sana kuona ati watoto hawako secure huku Soweto na tuko na serikali. So tunaengeomba tu at least hii familia ipate justice. Yes, mtoto hawezi rudi, lakini wanaweza fanya kitu ndio kuzuia ili jambo lisiendelee, kwa sababu kama kuna mtoto mwingine, kuna sijui kama ni mtoto, lakini tutachunguza tukuelezee. Unasikia kuna mwingine tena nasikia ati ameuliwa tena leo, unaona. So peana namba, sababu ya unaweza peana namba ya mzazi mama ile namba hani toroguga atiriri no itwende justice ya Wamoyo tondu na ithe tutaikara nginya no kiria na guoya tondu uyu urekiri uguo ri tutiwe kana ni oko ni ithuĩ tukimwĩtĩirie ri agĩũke agĩtũbĩci agĩtwĩre atĩrĩrĩ nĩ mũhĩtĩirie kana tũmũmenye, no rĩu tũngĩmũmenya rĩ ona ithuĩ tũikara twĩ biri either anyitwo kana akĩmenyeke. Rĩu tũkĩmenya atĩrĩrĩ either nĩ kĩerementi kĩa mũndũ gĩũkĩte kĩranjia gwĩka atĩa, kĩranjia kwanjia kuoya kwananga ciana, kana rĩngĩ nĩ ithuĩ twĩ na ũthũ, tondũ rĩu ona tũrarigwo kana mũndũ ũcio rũciũ githĩti-inĩ agakora, tondũ ũngĩona atũhĩtĩirie rĩ ona no korwo rĩngĩ ona mwana ũngĩ tondũ twĩ na ciana rĩu ona ta kau kangĩ ga sister gake rĩ kabidi gathi gaikare gwa cũwe ithe na nyina rĩ ona nĩ ta mathũkire mĩtwe. Rĩu to mũthĩ mabidi maheo pastor athiĩ akameke akamarĩria tondũ mani ta mathũka mĩtwe matiranyita ũndũ kana atĩa ona tondũ rĩu nona arata ake mabataire gũkorwo gũkũ nĩ kwamenyerete kwaciarĩirwo. Rĩu nona tũkwendaga akorwo nake arĩ gũkũ nĩguo no korwo mũndũ ũngĩgĩũka kũmomboreca kana gwĩka atĩ gũtomboreca hamwe rĩ amũkore. No rĩu tũtingĩhota gũikara nake gũkũ tondũ nĩ aretigĩra who will be next, na nĩkĩĩ ũcio ũragĩtũhĩta rĩ rĩu agĩtwĩre rĩu nĩkĩĩ tũkĩmenya tũngĩona justice ĩyo peke yake ona itũ gũikara ngoro citũ ciĩ theru tũkũhurũka. Rĩu ndĩ namba yakwa rĩ tuge nĩyo ĩngĩamba kũhũthĩrwo thaa ici tondũ Kamira no nĩ twathondeka nĩ tũgũthondeka WhatsApp group hamwe na family ĩrĩa yakwa nĩ 623 62 7772. Namba ĩyo nĩ 0723 62 7772 mwisho yume Steven Gitonga. Ya mũciari ndĩrĩ kĩrĩa ndĩrĩ kana ndĩrĩ niwe ya mũciari ya nyina ya mũciari mũirĩtu ũcio ndingĩhota kũmĩthomera. Unaweza kusomea hiyo? Ni ya mzazi ya mama mtoto. Sawa. Namba ya mama mzazi anaitwa Fiona Ngari. Fiona Mwihaki Ngari ni 0718 67 35 39. Again 0718 67 35 39. Ile njia yoyote ambayo mtaweza kutusupport nayo andũ a wendi mwega ũngĩtũkinya hakuhĩ tũgũcokia ngatho na Ngai wa Moyo atuĩke wa kũmũrathima. Niguo marĩtwa make ekũrehe Fiona Ngari. Fiona Ngari. Sawa sawa. Poleni sana na tuko justice ni gũkorwo ikioneka.
turite muno ni ciana nini kũragagwo itarĩte maica mũndũ ũcio ũroraga ciana rĩ abatire gũkatũraga ithuĩ kũrorage family ũndũ ũcio no atutura mũno na Ngai amũteithie nĩ ũndũ wa ũguo mũrarutĩra moka matinani na mũndũ ũcio ũrekia gĩko kĩu rĩ Ngai amwone ũguo nĩguo sasa njĩtagwo Samuel Mũngai ndĩ mũikari wa gũkũ Kayole na ciana nĩ cituĩkĩte nĩ iroragwo gũkũ Kayole security ĩ thĩ mũno nĩ kwenda yũkĩrio tondũ arĩa maroraga ciana ũcio no moĩkaine no rĩu rĩ arĩa mamoĩ matingĩtĩkĩra kũmauga nĩ ũndũ wa security yao rĩu koguo thirikari no ĩgerie mũno ĩmenye ũhoro wĩgiĩ security ya andũ aikari a Kayole. Sawa thank you mũno njĩtagwo Zipora Njoki kuma gũkũ Kayole ha Soweto na ndutaga wĩra wa hoteli nyendagia hoteli no tũtirĩ ake nĩ ũndũ wa kana kau karoragirwo ira tondũ nĩ kĩũndũ kĩna ruo mũno kuona atĩ mwana mũnini wa mĩaka 3.5 atĩ nĩ akũragwo na hatarĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩramenyeka gĩtũmi kĩrĩa mwana ũcio ũragĩirwo itũra rĩrĩ na ruo tondũ ti kaũndũ kega by the way no twĩna ihoru by the way no nani nĩ ndakena gũkuona tondũ no gakũnyitĩrĩra bado na family ĩyo tũkuga Ngai akũrathime na rathime wĩra wa moko maku na ũngĩgakorwo hatĩka-inĩ Ngai agakũhatũra. Amen. Sawa, thank you. Yes, ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mũrũri wa Paxson TV na nĩ twakĩrĩkia gũkorwo tũkĩaranĩria na family na ngũkĩhoka nĩ ũgũkorwo ũkĩmanyitĩrĩra kana nĩ ũgũkorwo ũgĩsupport mũciari ũcio gwĩtũkĩra na mbere twakorwo tũkĩnengerwo tondũ nĩ kĩeha by the way mũndũ atete mwana wake ningĩ agacoka agakora oragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ na rĩu kũringana na ũrĩa wakorwo ũkĩigua nĩ waigua family marakorwo makiuga nĩ marakĩenda kĩndũ gĩkiũkaine ta justice marenda kũmenya nĩ atĩa gwakorirwo gũgĩthiĩ na mbere tondũ gũngĩkirwo ũguo thirikari ingĩthiĩ na mbere gũkirora ũguo rũciũ rũngĩ ndũramenya no gũkorwo akĩgerwo ngero koguo nĩ wega tũkorwo twĩta thirikari ĩrĩa andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka ũthuthuria DCI maabithaa DCI nĩ wega magĩke ũthuthuria mũiganu makorwo makĩmenya ũrĩa gwakorwo gũgĩthiĩ na mbere niĩ nĩ njũĩ maabithaa DCI nĩ mekaga ũthuthuria wega tondũ angĩkorwo nĩ tuonaga nĩ manyitaga nginya andũ matonekete ona nginya thura ciao citionekete handũ koguo ona aya no makorwo makĩmenyeka na makorwo makĩnyitwo na matacokerio makinya ũndũ ũcio ũngĩ njuge bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũkwenda tũhoe mũno andũ arĩa marakorwo makĩrorera hau ũguo by the way tũkwenda tũhoere bũrũri witũ wa Kenya tondũ o mũthenya kwĩna njũragano niĩ ndiramenya nĩkĩ kĩrakorwo gĩthiĩ na mbere mahinda maitũ twĩrĩ anini gũtiarĩ maũndũ ta maya ma njũragano ũrakora o mũthenya ta rĩu ira nĩ mũronire tũrarĩ kũndũ gũkiũkaine ta Kimbo ũrakorire ndereba wa rori oragĩtwo mwĩrĩ wake ũgatigwo hau nja wa rori yake o mũthenya kũrĩa kũndũ gũkiũkaine ta Nyĩrĩ Karatina ciana cirora hakuhĩ o mũthenya ciana ciora cigakorwo ciũragĩtwo karĩ kĩ kĩrakorwo gĩthiĩ na mbere twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhoera bũrũri witũ tũhoere bũrũri witũ na tũkĩhoagĩra bũrũri witũ nayo thirikari ĩkorwo ĩkĩgacĩrithia ũgitĩri koguo nĩ ndeto ĩna kĩeha mũno na handũ na Paxson TV kuma kũndũ kĩũkaine ta Soweto gũkũ nĩ Kayole mũciĩ mũnene wa Nairobi njĩtagwo Paxson Chege wa Ngunya.